Gĩthomo kĩa mbere gũthoma kuma ibuku rĩa mũrathi Ezekieli 9 kamũhari kĩmwe nginya ka 7, 10 kamũhari ga 18 nginya ka 22. Thutha ũcio ngĩigua Ngai anĩrĩra atĩrĩ, Inyuĩ andũ a kũherithia itũũra kuhĩrĩriai, na mũndũ o mũndũ oke anyitĩte matharaita make. Na ihinda o rĩu hagĩũka andũ 6 moimĩte na kĩhingo-inĩ kĩa na nja kĩa mwena wa rũgongo wa hekarũ, na gũtirĩ ũtanyitĩte matharaita make. Ningĩ hamwe na acio 6 haarĩ na mũndũ ũngĩ wehumbĩte nguo cia gatani na aarĩ na indo cia kwandĩka. Moka makĩrũgama hau mbere ya kĩgongona gĩa gĩcango. Thutha ũcio ũtheri wa riri wa Ngai wa Isiraeli ũkiuma harĩa waikaire igũrũ rĩa kĩũmbe kĩrĩa kĩrĩ na mathagu, ũgĩthiĩ ũkĩrũgama hau mũrango-inĩ wa hekarũ. Mwathani agĩcoka agĩĩta mũndũ warĩ na nguo cia gatani na warĩ na indo cia kwandĩka akĩmwĩra atĩrĩ, Tuĩkania itũũra rĩothe rĩa Jerusalemu, wĩkĩre rũũri mathiithi-inĩ ma andũ othe arĩa marakaragio nĩ maũndũ marĩa moru me magigi marĩa mekagwo kuo. Ngĩcoka ngĩigua Ngai era andũ acio angĩ atĩrĩ, Mumei thutha mũkĩũraganaga itũũra-inĩ. Mũtigacaĩre mũndũ o na kana mũringwo nĩ tha nĩ ũndũ wa mũndũ o na ũrĩkũ. Ũragai athuri, anake, airĩtu, atumia o na ciana. No mũtikahutie mũndũ o na ũmwe wa arĩa mekĩrĩtwo rũũri thiithi-inĩ. Ambĩrĩriai gũkũ hekarũ-inĩ yakwa. Magĩkĩambĩrĩria na atongoria arĩa maarũngiĩ hau hekarũ-inĩ. Ngai agĩcoka akĩmeera atĩrĩ, Thiĩi mũthahie hekarũ yakwa, mũiyũrie nja ciayo na ciimba. Ambĩrĩriai kũruta wĩra. Hĩndĩ ĩyo magĩkĩambĩrĩria kũũraga andũ arĩa maarĩ thĩinĩ wa itũũra. Thutha ũcio riri wa Mwathani ũgĩkiuma hau mũrango-inĩ wa hekarũ ĩyo, ũgĩthiĩ ũkĩũmba igũrũ rĩa ciũmbe icio irĩ mathagu. Nacio ciũmbe icio irĩ mathagu igĩkũnjũra mathagu macio, ikĩũmbũka, ikiuma thĩ ndĩciĩroreire, namo magũrũ magĩtwarana nacio. Nacio igĩthiĩ ikĩrũgama mũromo-inĩ wa kĩhingo kĩa mwena wa irathĩro wa hekarũ ya Mwathani, na riri wa Mwathani warĩ o igũrũ rĩa ciũmbe icio irĩ mathagu. Icio nocio ciũmbe iria irĩ muoyo ndonete irĩ rungu rwa Ngai wa Isiraeli o kũu rũũĩ-inĩ rwa Kebari. Na ndaciona, ngĩmenya atĩ nocio ciũmbe iria irĩ mathagu. Kĩũmbe o kĩũmbe kĩarĩ na mothiũ mana, mathagu mana, o na moko mahaana ta ma mũndũ rungu rwa mathagu makĩo. Na rĩrĩ, mothiũ macio maahaanaga o ta ũrĩa ndamonete ndĩ kũu rũũĩ-inĩ rwa Kebari, na kĩũmbe o kĩũmbe gĩathiaga kĩrorete mbere gĩtekwĩhũgũra. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Alleluia. Na tũkũina ta ũũ. Alleluia, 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 mũgocei ndungata ici cia Mwathani, kĩgocei rĩtwa rĩa Mwathani, rĩtwa rĩa Mwathani, rĩrotũra rĩgoca, rĩgocagwo kuma rĩu nginya tene na tene. Icokia. Alleluia, Alleluia. Kuma irathĩro rĩa riũa nginya ithũĩro rĩarĩo, rĩtwa rĩa Mwathani rĩagĩrĩire gũtũũra o rĩgocagwo. Mwathani nĩatũgĩrĩte igũrũ rĩa ndũrĩrĩ ciothe. Riri wake nĩ mũhĩtũku o igũrũ rĩa igũrũ. Icokia. Alleluia, Alleluia. Nũ ũhaana ta Mwathani Ngai witũ, Ũcio wĩtũgĩrĩire o kũu aikaire, o ũcio wĩnyihagia arorereirie maũndũ ma igũrũ ona ma gũkũ thĩ. Icokia. Haleluya, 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 haleluya. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, aleluya. Rĩu we Mwathani, mawatho maku nĩ ma kĩhooto, matũũraga tene na tene. Aleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 18, 15 nginya 20. Yesu akĩra arutwo ake atĩrĩ, mũrũ wa thoguo angĩkũhĩtĩria, thiĩ ũmwĩre mahĩtia make mũrĩ o nake inyuerĩ. Angĩgũthikĩrĩria, nĩ mwacokanwo. No rĩrĩ, angĩrega gũgũthikĩrĩria, thiĩ kũrĩ we na mũndũ ũmwe kana erĩ, nĩgetha ciugo ciaku itĩtĩrithio nĩ ũira wa mũndũ ũmwe kana erĩ. Angĩrega kũmũthikĩrĩria, thiĩ ũmenyithie kanitha. Na angĩrega gũthikĩrĩria o na kanitha, mũtue ta mũndũ ũtetĩkĩtie kana ta mwĩtia wa mbeca cia igoti. Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, maũndũ marĩa mũkoha gũkũ thĩ o na igũrũ nĩ makohwo, na marĩa mũkohora gũkũ thĩ o na igũrũ nĩ makohorwo. Ningĩ ngũmwĩra na ma atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ anyu magetĩkanĩria ũndũ ũrĩa marahoya gũkũ thĩ, ũndũ ũcio nĩ makahingĩrio nĩ Awa ũrĩa ũrĩ igũrũ. Nĩ ũndũ harĩa andũ erĩ kana atatũ monganĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa, ndĩrĩkoragwo ho gatagatĩ-inĩ kao. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Yesu Kristo aratũtaarĩria makinya matatũ twagĩrĩirwo nĩ gũkinyũkia nĩguo tũcokie ngwatanĩro itũ na mũndũ ũrĩa ũtũhĩtĩirie. Na kũrũmĩrĩra makinya maya nĩ kĩonereria kĩega kĩa ngoro ĩiyũrĩtwo nĩ kuohanĩra na kũrekanĩra. Na nĩ wega tũnyite haha wega, Yesu aroiga mũndũ ũrĩa ũhĩtĩirio nĩwe ũrakinyũkia ikinya rĩa kwĩiguithania rĩngĩ na ũrĩa ũmũhĩtĩirie. Ai, no twĩre Yesu atĩrĩ, anga hau tiguo hathiaga. Ũrĩa ũhĩtĩirie nĩoke arĩ we, ahoe mũhera ndĩmũrekere, kana ndaigua ndikũmũrekera anjethe na makinya. Mũrata wakwa, maya nĩmo meciria ma ũmũndũ. No meciria na ngoro ya Yesu Kristo nĩ gũcokanĩrĩria arĩa othe morĩte. Yesu atanera arutwo ake ũhoro ũyũ wa kwĩiguithania na arĩa mamahĩtĩria, ambĩte kũmera ngerekano ya ng'ondu ĩrĩa yorĩte, na ũrĩa mũrĩithi mwega atigaga ng'ondu 99 agathiĩ gwetha ĩrĩa yũrĩte. Ũyũ nĩguo wagĩrĩire gũkorwo wĩ mwĩcirĩrie witũ twĩ ta arũmĩrĩri a Yesu Kristo. Tũtongoretio nĩ ngoro ya wendo, ngoro ya kuohanĩra, ngoro ya tha ta cia Yesu Kristo. Tondũ rĩrĩa twaiguana na twacokanwo na aruna aitũ, nĩ gũkoragwo na gĩkeno kĩingĩ, na nĩ tũheagwo hinya mwerũ wa kuoha na kuohorithia, hinya wa kũhoya na muoroto ũmwe, na Yesu agatwĩrĩra atĩ arĩkoragwo gatagatĩ-inĩ gaitũ atuohithanĩtie na wendo wake. Na wendo wa Yesu Kristo nĩ gũtheria ũtũtheragia na ũgatuohorithia na tũkahota gwĩkaga wega hingo ciothe, ona kũrĩ arĩa matũhĩtĩirie kana arĩa matwĩkaga ũũru, tũkameka wega na tũkamakinyĩria wendo wa Kristo. Nĩ tũgĩtuĩkei andũ a kũrekanĩra na kũrehe thayũ rĩu twĩna kamweke. Nĩ tũhoe. Mwathani Yesu Kristo, tũhe roho wa kuohanĩra na ũtũtue kĩonereria kĩega kĩa wendo na thayũ waku. We ũtũũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ, nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe amũrathime, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo.